Nigikaro kiria Minista wa iganda Peter Munya agwitite kurekereria riboti ya Uthuthuria wa ruhonge rwa KEBS iguru ria cukari, maguta ma kuruga, mucere o hamwe na fataraitha iria inyititwo igikuirwo kwaga gukorwo ikinyaniirie ikiro. Uhoro-ini wigi cukari akiuga Uthuthuria wa KEBS wonanitie hari makunia makiria ma mirioni imwe maria manyititwo 354 ma cukari uyu ni mwega, no makunia 396 na magana 928 matikinyaniirie ikiro. The main parameters in which the sugar failed are A, moisture content, B, yeast and molds, C, color, D, total viable count, and 3, polarization. Clearly from those indicators, issues of mercury, issues of heavy metals do not arise. Kuona cukari mwingi uria wanyititwo wari wa iganda uria mwagiriru ni ugucokerio ene no uthondeki waguo urumirirwo ni thirikari. The sugar shall be escorted by the National Police to the designated processing factories. 2, the sugar shall be reprocessed to ensure full compliance with the applicable standards. And 3, Kenyan Bureau of Standards and Public Health shall test the sugar after reprocessing to confirm that the standards have been met. Cukari tu rathuthuragio ni KEBS kuona ona maguta ma kuruga na fataraitha onacio ni inyitikanite kuria KEBS yonete imwe ciacio itikinyaniirie ikiro. Hamwe na gutacukia makinya mahiu ma kiwatho kuria aria manyitite itemi urehi-ini wa indo itakinyaniirie ikiro bururi-ini, Ministry ya iganda ni iraniire kunyitia mitaratara iria megathike na muno ruhonge-ini rwa KEBS ya guthurima indo. Uhoro uyu ugithie na mbere mwena wa Mombasa, maabitha atatu ruhonge-ini rwa kurogota magoti rwa KRA ni makinyitio igoti-ini kuria mangetheirwo ni ritango ithatu o umwe wao cia kuhitukia cukari makunia 10,000 ma cukari utakinyaniirie ikiro. Mucirithania Martin Rabera akimarekereria na bodi ya shiringi mirioni 1 na shiringi 300,000 na murugamiriri o ta ucio ona kana shiringi 500,000 besha farifari. Thirikari ihinyiriirie ati aria othe makunyitikana na mahitia magwitikiria indo itakinyaniirie ikiro kuingira bururi-ini o mundu egukua murigo wake. Handu-ini ha Inooro TV, retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.